Uyu ni muingi wa Pembe Tatu kaunti-ini ya Nyeri uiyuritwo ni kimako thutha wa mwiri wa Muiritu umwe kuoneka utetwo thara-ini mugunda-ini umwe mwena uyu. Muiritu ucio uria uronekana ni wa ukuru wa gatagati-ini wonekire uri na nguraro njuru cia mutwe na ndoima na nguo ona imwe. Kuringana na mundu umwe wa ituura riri eguthiite kurora handu mabati mekugucagio na niho acokire gutungwo ni mwiri wa Muiritu na hau ahura roboti kuri andu a nyumba 10 na macoka kumenyithia maabitha borithi. Mwiri ucio ndunamenyekana ni wao amu gutire mundu ukumenyaga no maabitha borithi nimambikite uthuthuria amu nguo imwe ciake ciuma hau mwiri ucio wonekanire. Gwikira betiri mai ndaigua mabati makigucio na thutha wa rugiri rwitu na tondu ni herigite kuiywo na ni ndirairigire hau ri mutumia niwe wanjirire niona mundu na mundu ucio ni arogete na akeingira na akeiya na ni mandarora akiria ire ni aire spare ici cia citurutaga nduthi ndi nduthi etagwo scrap akeiya ngigeria kumutengeria uguo hindi iyo ndiamuonire ngithiururuka uguo ndiamuonire so ndaigua akigucio mabati ri negire na interest ndeta mwanake ucio witagwo music ndamwe na thutha ri ndaigua handu haragucio maba tugwiciragia ni tugukorora mundu ucio ragucia tuoka twaharuruka ukinya haria ri turatongana na kiimba. Mwiri wa Muiritu ucio ni utwarirwo mocarĩ-inĩ ya thibitari nene ya Nyeri uthuthuria ukiambikwo niguo gukurana kiumo kia njuragano iyo. Wale wakora walikuwa wamekuja Kiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njitagwo wa Ngugi.